Onjoria a miraa na makorobia marĩ na nginyagia tarĩki 9 mweri ũyũ makorwo meheretie mĩhang'o yothe ya gũthurania miraa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Ciama imwe cia onjoria a miraa nĩ ciĩkĩrĩte mũkonde kwamũkĩra marũa marĩa maratarĩria mĩkana ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo, ĩrĩa nĩ hamwe na kũgirio kwa ngari iria ikuaga miraa kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu, oro hamwe na kũrũgama kũbanga na gũthuranĩria miraa kĩharo-inĩ kĩu. Itua rĩrĩ nĩ rĩambĩrĩirie gũtũngio ũregani gũkĩrĩkana rĩrathiĩ mũgarũ na ngirimiti ĩrĩa arĩmi mekĩranĩire na rũhonge rwa ndege. Information was passed, especially that apparently they had been given the wrong information that miraa operations are a mad person's kind of thing at the airport, where people come in, unknown people come in from all over, they crowd the place, they make a lot of noise, it's disorganized. We told the end of the public service that that is not the case, that in fact some of us who are operators, who are players at that level, own warehouses in the airport, our own warehouses. It's an entire disruption, and we are not able to really imagine what will happen within these 4 days. But